Itu ria kieha nirigomeire ahuri biacara tauni-ini ya injinia Kinangop kaunti-ini ya Nyandarua thutha wa makiria ma nyumba 10 cia biacara kugumirwo ni nĩnĩmbĩ cia mwaki na gutuika mohu utuko wa gukia umuthi. Aria mahutirio ni hathara ĩno maugite matire maramenya kihumo kia mwaki uyu guko riu magitigo magitara hathara ya makiri ma mbeca. Kwa ila mwaki urokire na uracina kila kitu hadi naona kionaki na ndabirie biacara ndarikia cukuru university ndagraduate mwaka wa 2019 na ni undu wa kwaga mawira tugiuka getha tubeca ngianjia haha andikite andu angi thutha wa aria mahereirwo enyewe na othe riu ni maga wira na tutioi ni atia. Mwaki uyu uria kihumo kiaguo gitari kiramenyekana utigite ahuri biacara ya makirigo ni wa gwika kuona ni mari na mathire ma bengi. Twenda kuona ngari ya mwaki guku engineer to mitino to yuti wa mbere yana hanike ngi na andu makahia na indo cia igatira kuni urengiuria ni gavana ingirire na Kameme tondu twaguthurire na thirikari yaku na aria othe muthiaga nao no ni ndenda gutangathira undu umwe tu ati riu ni utuonetie wega ithuĩ Nyandarua tutire thina tondu we ni wahanire ta wamigurire na ukimitua bedroom yaku. Na kuona kaunti ya Nyandarua kuri na ngari imwe ya guthima mwaki iria ikoragwo iroretwo iguru ni icigo ithano cia ubunge ritana ni riikitio kuri thirikari ya gavana Francis Kameme kwarira mitaratara mikinyaniru ya kuhitana na mogwati riria meyumiria. Andu ni matuiritwo muno ako ngari tukurutirwo na ikuru na ni twaguthuria tutiaguthurire na ikuru na guku turaga TV-ini uka macinane uka worie na andu aku marutire wira twathurire ona ngoro gwake ni twini na ikuru ti guku Nyandarua ni atwirire ni ari na ngari cia thima moto iria aigite thiini wa Nyandarua na iria hotaga guteng'era igathi kuhoria mwaki no ni ndirarigwo na ngagega kuria irari tondu ngari iyo yokire guteithia andu a engineer ni ya kuuma na ikuru uguo ni kuria andu a Nyandarua mathurire Rikinyanjui no matiathurire Kameme. Arugamiria thirikari ya kaunti ino ya Nyandarua maugite ni megutigirira aria mahutitio ni mutino uyu ni marũmbũiyo niguo mahote gucokereria miturire yao ta ya hau kabere. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.